Riria wona ngari ino kuma haraya waya gwiciria ni imwe ya iria ciakuaga athamaki a tene iria ciagucagio ni mbarathi. Hakinya ni ugemio igemetio na indo cihana thahabu, maguru ma tene, ona hakuhuruka riria mwi thabari-ini, ona hakwigitira riua, ciothe ciri ngari-ini ino. Na riria waingira igucokagia thutha nginyagia matuko ma tene, ni amu ino noyo yari njira ya ukui makiria kuri athamaki. Na riria waingira igucokagia thutha nginyagia matuko ma tene, ni amu ino noyo yari njira ya ukui makiria kuri athamaki matuko-ini mau. No ino ithondekeirwo guku bururi-ini, tita ya kugurwo bururi-ini wa nja ta iria ciahuthagirwo hindi ya tene. Ni amu we athondekete na indo iria cionekanaga guku bururi-ini ta nduthi na inanda cia rwimbo rwa gukenia thii. Ndarora TV-ini ngiona Queen ega karikara mukua magithio hiki magicere mwana Queen wa kule Rwaya ega kalima kamakuaga akora maguru ta maya akora kahana ta gaka na akora na mbarathi no ni mbarathi kiga goro muno to nira kinya milioni na mbarathi ndihota na ngari kiyetie milioni ndihota kuthumira milioni cikana. Giki nikio kihumo kia riciria ria Maruga uria kwa ihinda riri agite ngumo nene kaunti-ini ya Naikuru ni amu utungata wa ngari ino wonekanaga magongona-ini mabururi-ini ma nja. No niki gitumi kia andu kuguciririo ni ngari ino handu ha ngari cia kiriu. Gaka gatiri konekana ndi wakona wona rita ria mbere na ndukona kungithi no kariku no gaka ndio njiro ciurute kundu kuriku ni jiroba ningi hana nyumba gaka kenja muguthimukio na bona mukoriria andu magongona ni mohiki muno na ni basa ni mundu wa miaka wa aikatira mutumia miaka 25 wa 50 na wa 75 wa igana tutirarihia mundu wena miaka igana mutumia ucio rutetera munene muno kana mutumia miaka iyo. Oho yanaguciriria ona atongoria na hindi ya campaign tuka campaign na guku ciumene yona haha ni agwikira andu campaign mundu akanyitira hau iguru agathia keragiria andu ake watungia kwira ruto no riu ndatu ndagotwara ruto gakirema akirehe thina niko turaguri injini riu njeru ndio na rutoka haha no ekohaisha. Na tutathiete tukenda kumenya thogora wa guthondeka ngari ino katumite 1.8 kingenda keno niki ndo wa bikibiki cio na icio hau kando icio igiri imwe no 150 cio ni matatu ino ya gucikuwa ina magana mana ino ni kiria this guy ngwiri ana kiria pick up okangarenga naya iteiria na kila chumba icio na kuguo na hema icio ciothe na system yo hau no igore irarira. Kuri we ugaga nduri na riciria ria uri ungika muturire-ini, thikiriria kiugo gia bata. Wathi ungu kwa mundu wa cera kana ona wathi ku meciria macio na riu ningi tuga university nyihanyihio teknology cia ko teknology bodu wothe mari tutige gutikutegemea ukulima tuika mo tuigokira. Haruini ha Kameme TV jitagwo Jenga wa Wambui.